nĩ kwa Kikuyu podcast gwakanĩte gwakana atĩrĩrĩ ĩno account yũkĩte ĩkauga DJ Shoni M nĩ behind Muthe Ndegenye kwanĩkwo. Account ĩno nĩ ya Muthe Ndegenye kabisa, tondũ ĩraruta rĩtwa Muthe Ndegenye somebody Muriuki. Ati arauga atĩrĩrĩ Muthe Ndegenye ũyũ ati DJ Shoni M nĩ behind Muthe Ndegenye kwanĩkwo. Nĩ ganda ĩno ĩrokire ĩno rauga refuse me to say this, refuse me to say this, refuse me to say this. Wa gĩthomo o ganda ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ ati Muthe Ndegenye ena mbeca ciake 240,000. Atĩrĩrĩ thĩinĩ wa account ĩyo ĩna rĩtwa rĩa Muthe Ndegenye itwekana wega piũ nĩ Muthe Ndegenye tondũ ndathiĩ scroll agĩkorwo rĩngĩ I think nĩ kweheria areheririe post ĩyo. Arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩramenya DJ Shoni M na auga Shoni M we nĩwe wĩ behind all this, we nĩwe wĩ behind mwanake ũcio gũka na kũnyanĩka. Atĩ nĩkĩ ũtũire ũbuatĩte mĩaka ĩyo yothe, we wĩna mĩaka ndĩrateke na ndĩ na mĩaka gatwendike tutiganĩte na mĩaka 10. Hena maũndũ maingĩ maku hithĩte ona last year ndakũhithĩrĩire na wathaka nĩngũka kũmaria na nĩngũka kũmanĩka. Na kauga Satan na karumana mũno mũno. Yatĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ma o Muthe Ndegenye ũyũ arauga atĩ DJ Shoni M nĩ behind ũhoro ũyũ ĩ, mangĩkorwo makĩorania kĩ? Nĩkĩ gũthiĩte na mbere? Ririkana akĩaria ũhoro wa mĩaka atĩ mena gap ya mĩaka 10 haha. Nĩ ta kuma aramaanisha atĩrĩrĩ nĩ ta marĩ thĩinĩ wa ndũgũ ka relationship. Na koria marĩ thĩinĩ wa relationship. Na angĩkorwo marĩ thĩinĩ wa relationship ĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa kaĩ na mũndũ ũtarĩ wahira haha? Okay, ũyũ DJ Shoni M arerwo ĩ angĩkorwo agĩbuata Muthe Ndegenye nĩkĩ? Angĩkorwo agĩbuata downfall ya Muthe Ndegenye nĩkĩ? Kana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Njũria atĩrĩrĩ ũyũ Muthe Ndegenye ena evidence ya kũigana atĩ DJ Shoni M nĩ behind all this? Tokĩũria ena evidence ya kũigana? Kana nĩ arĩtie na ganda ĩyo ĩkamwĩra ABCD? Ena evidence ya kũigana ati DJ Shoni M ũyũ nĩ behind it? Togũkĩũria no me mũndũ ndangĩũka arie ndeto atarĩ na evidence ya ũndũ ũrĩa arauga, because maũndũ mangĩ mũndũ gũka kwaria thĩinĩ wa social media nĩ maũndũ very sensitive. Ndũngĩũka tu warie oro ũguo, no, you must have evidence ya maũndũ maya. Na ũngĩ no ũngĩkorwo na evidence, ena evidence ya maũndũ maya? Tokĩũria ndakĩũria na kĩo ndaũria angĩkorwo na evidence ũyũ nĩ ekire maũndũ maya ĩ, ũyũ Shoni M arerwo ĩ, angĩgĩkorwo akĩmũbuata nĩkĩ? Angĩgĩkorwo agĩetha downfall yake nĩkĩ? Maũndũ mangĩ mahetũkirwo nĩ ihinda, maũndũ mangĩ nĩ mahetũkirwo nĩ mahinda tene mũno. Atĩ niĩ ngaikara haha, niĩ ta Kikuyu podcast ngaikara haha ngambia gwethera mũndũ ũngĩ a downfall yake atĩ ndona mũndũ ũcio nĩ amĩkĩte in life, kana maybe hena kaũndũ tũrania ngambia kũmwethera downfall yake. Macio nĩ maũndũ mahetũkĩtwo nĩ ihinda. As we speak now, maũndũ marĩa mũndũ abatiĩ gwĩka nĩ ũndũ ũmwe, ũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ma past. Angĩkorwo hena handũ mwarĩ na mũndũ ũguo, hena maũndũ mekaga hamwe, rĩngĩ maũndũ magĩthiĩ makĩbackfire, you just leave it. That is past. Concentrate with your future. Concentrate na maũndũ marĩa we ũramabatara. Concentrate na maũndũ maku. Concentrate na build your life. But when wambia atĩ kwambia ũbuata mũndũ ndũrĩ wa heal, ndũrĩ wariganĩrwo na maũndũ macio magatene, my friend, ũgũtũra ũgwaga ona ndũngĩũkĩra. It's always good to concentrate na your dreams.
to concentrate with your goals. Duka concentrate na maundu ma mundu. Kana mundu agikana kwihitiria, ndukanagire u concentrate ati kumwethera kirei ta downfall. What for? If mundu ni akwiteirie umutigagira Ngai, you just continue with your life. Yeah? Kila mundu hena haria Ngai ugite atiriri success yaku igakorwo ihaha. Ruwa ukinya success iria wabi u concentrate na mundu. Ai? Nyata revenge. What revenge ni ado? What is it for? Yeah? No, refuse me to say this. What is revenge for? No, refuse me to say this. What is revenge for? Refuse me to say this. To say it, eh? No. Ukienda kukana thina mbere, tiyo concentrate na maundu ma andu angi. Concentrate with your things. And nyokinyira goals ciaku. No ogiko nita ku podcast god yo hano ndia hora podcast yakwa na nda concentrate ko pur mundu ngethi itagigethi handu men ate ni ndi hano no upul dagire upul andu angi. I can't go anywhere. But it's so you live on mundu ni akuhiteiria on mundu ni agwikiria kindu, you leave it to God. You leave it there. Then Ngai we uconcentrate na goals yaku na Ngai ni ukuonekanira. Ati gwikira maundu ngoro kana revenge. No, revenge tutigagira Ngai. Ngai, revenge on my behalf. Revenge, dear Lord, revenge on my behalf. I want revenge. I want. But Lord, revenge on my behalf. Maundu maya ni thini wa maundu maingi. But anyway, ti wega agikorwo uguo arauga ti wega agikorwo umuthendegenye arauga ucio ndiui no akoti hega. But ni ndauga atiriri ni ndiamenya account yo kana ya muthendegenye yake hasa na ndiramenya wega kana niguo kana ena evidence ya kuigana ati DJ Sean M ucio arauga tondu ndikite DJ Sean M Sean M ndikite DJ Sean M ucio arauga agikorwo maybe niekete uguo ti wega. But anyway, it is what it is. Why podcast ga, it is what it is. Leke shioburane mwenye nguvu baadaye atabishwa. Na hado fahari wawili wapiganapo nyasi ndio umia. Na tukanarwe haro utangihotana nayo. Na haro tijega. Concentrate na maundu maku, goals yako, mission yako, vision yako, concentrate na hizo. Then hii mambo ingine itajipa. Watu wana hali ya dhudha unajikosea. Concentrate with your life. Anyway, on the way podcast. Maluma nyumnaiko inywe mulalatia. Thank you. It is what it is, ladies and gentlemen. Thank you. I love you guys.